Thutha wa kũhota ngucanio yao ya kerĩ mbĩtĩka-inĩ cia AFCON na iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Misri, rĩu timu ya bũrũri Harambee Stars nĩ cokereirie kambĩ-inĩ ya meharĩrĩria nĩguo gwĩthagathaga mbere ya macemanĩtie na bũrũri wa Senegal ngucanio-inĩ yao ya muthia thĩinĩ wa makundi. Gũkĩrĩ ũguo, nyafara Sebastien Migne oigĩte atĩ magakorwo makĩingĩra ngucanio-inĩ ino marĩ na ũcamba, na ũũ nĩ thutha wa kũnyarira aruna we Taifa Stars mũthĩ wa kana na kũhe imwana ciake ũmĩrĩru makĩiganania pointi na bũrũri wa Senegal. In 3 days it will be another kind of game against the number one in Africa. We have nothing to lose and we will see. We have we create a lot of expectation in the country. I know that. But we need to be realistic also. We know it will be difficult, but it was also difficult when we used to play against Ghana a few months ago. And fortunately, at this time, we won. Kungi ngucanio cia muthako wa golf cia Karen Masters nĩ cingĩrire thikũ ya gatatũ kũrĩa Mũkenya Greg Snow akorirwo akĩandĩkithia maumĩrĩra mega na kũmũhotithia kũingĩra mũthungũko-inĩ wa muthia wa ngucanio ici Gatũrũ Kohoro arĩ mũthenya wa rũciũ. Gũkinyĩria rĩu Stephen Ferreira kuuma bũrũri wa Portugal nĩwe ũrĩ gacũmbĩrĩ ka mũrũgamo wa ngucanio ici na iria irathiĩ na mbere kĩharo-inĩ kĩa golf mwena wa Karen. Ngĩribotera Kameme TV haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwihaki wa Ndogo.